Nĩ rori cia gĩko igĩkinyia kĩara-inĩ gĩkĩ mwena wa Karĩndũndũ kilomita 26 kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciacio kũrĩa cirarehe gĩko macaka-inĩ maya. Maiyũirwo nĩ marakara aikari nĩ matũnganĩtio ũregani itua rĩa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ rĩa kũrehe gĩko kĩu mwena ũyũ makiuga nĩ kĩmareheire kĩera kĩũru mĩciĩ-inĩ yao kuona ĩrĩ hakuhĩ mũno na kĩara kĩu na macũngĩrĩrio nĩ kũmagithia thayũ. Nũkaiguaga mũndũ nginya ũtukũ ũrageria kũhea mĩrukĩ nĩ yagire nĩ ũndũ wa macaka marĩkũ. Akorwo nĩ ciana irathiĩ cukuru rĩ, ciana icio ciana icio hwaĩ-inĩ ũraiguaga twana no gũkorora tũrakorora. Matwengutĩrio macaka maya biũ, ona maume biũ gũkũ matwarwo kũndũ kũngĩ, tondũ rĩu mathiũrũrũkĩirie ciana, mathiũrũrũkĩirie andũ maraikara, atumia mena thayũ, atĩ ona ta rĩu ona mũndũ angĩũka gwakwa ndĩmũhe gĩkombe kĩa chai, no aikarire akĩhũraga nĩ ngi kũingĩra chai-inĩ. John Maina ũrĩa mwana wake akomete thibitarĩ wa Karatina akiuga ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ona andũ agima ũrĩ hatĩka-inĩ. Ta rĩu kahinda gaka twĩna kana kanini ka mĩaka ĩtatũ tu, na gatwarĩtwo thibitarĩ o kiumia gakainũka gagacokio ningĩ thibitarĩ rĩngĩ na korio no gĩthũri na rĩmunia rĩu nginya tũkarigwo nĩ atĩa. Aikari makĩendekithia macaka maya gũtwarwo gĩthaka-inĩ kũndũ gũtarĩ na mĩciĩ ya andũ kuona ngi na rwagĩ iria cirauma haha nĩ nyingĩ makĩria. Mahinda marĩa tũrarĩa irio tũrĩaga na thani igĩrĩ. Ĩmwe nĩ warũma ũgakunĩkĩra, tondũ ũkĩrĩkia gũkunũra ũguo ngi nĩ ciũkire, rĩu tũrĩaga tũtharanaga na ngi rĩu. Ona thengia wa gũkorwo macaka maya nĩ maheaga mbeũ njĩthĩ aingĩ wĩra wa kũruta, morĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ kũnyihia gĩko kĩrĩa kĩrehagwo macaka-inĩ maya nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ matinatigwo matarĩ na mawĩra. Ona thengia wa macaka maya gũkorwo makĩruta mũrukĩ mũru, aikari a Karĩndũndũ makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko na rĩu marakaĩra thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩkorwo ĩkĩmateithia nĩgetha magĩe na thayũ mĩciĩ yao kuona mũrukĩ ũyũ nĩ ũmagithĩtie thayũ na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcagi gĩa Karĩndũndũ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.